Mbica ĩrĩa ĩratũnga mũgeni itũra-inĩ rĩa Sorio kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ya ũmũ na wagi wa mbura kwa ihinda, mĩgũnda ĩkĩoneka kũmagara namo mahiũ magĩtigwo magĩthera na nyeki nini na nyũmũ ĩrĩa ĩroneka. Aingĩ a aikari a Sorio mehokaga ũrĩithia wa mahiũ tondũ rĩera rĩa gũkũ ti rĩagĩrĩru mũno na ũrĩmi wa mĩmera, na kwa ũguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari nĩ arĩa marabatara ũteithio wa irio wa naihenya. Rĩu ũngĩrora athũngũ arĩa mararĩma na gũkũ na maĩ, andũ acio irio ciao ona ndũngĩcigerekania. No ithuĩ gũkũ ona ũngĩhanda kĩboga gĩtingĩkũra. Nginya ng'ombe nĩ kuoya tũroya nĩ tondũ riũa rĩoka nĩ rĩratũcinda. Ũguo no njũrie thirikari kũgerera andũ arĩa tũthurĩte matwĩcirie kana nĩ maboahũrũ mangĩtwenjera tũhote kũgucia maĩ, tũhote kũhanda mahuti ma ng'ombe, tũhote kũhanda irio citũ cia nda. Tondũ wa mbere ũngĩkora kũrĩa kũngĩ guothe andũ nĩ arũmbũiye no ithuĩ gũkũ Sũriũ kana nĩ thirikari ya kaunti kana nĩ thirikari nene gũtirĩ mũndũ ũtũrũmbũyagia. Kũringana na Jane Njeri ũrĩa ũikaraga gĩcagi namba 3 gĩa Sorio, arĩmi aingĩ nĩ arĩa matarĩ kĩndũ makaruta mĩgũnda kĩmera gĩkĩ tondũ matiamũkĩrire ona itata rĩmwe rĩa mbura. Na tũrore ndeto cia maĩ maya mekuo tondũ maĩ maya mokire maheanirwo nĩ donor matuĩkire maĩ me goro mũno na magĩtuĩka maĩ marahatĩrĩria andũ arĩa matarĩ mbeca nyingĩ atĩ no wendire kabũri nĩgetha ũmarĩhe. Tũngĩona mũndũ ũgũtũrorera ndeto cia maĩ tuone ma kũnyua matũcohetwo nĩ donor tũcoke tuone ma kũrĩma no tũcokie ngatho mũno. Ona gũtuĩka kũrĩ na mũndũ wa wendi mwega ũramatwarĩire ũteithio wa makũnia 100 ma mbembe iria igayanĩtio gatagatĩ ka aikari a icagi inya cia Sorio, augĩte ũteithio ũcio ti mũiganu, akĩũria honge cia thirikari ibange mĩtaratara ya gũtũra ya kũhotithia mũingĩ wa Sorio kũrĩma. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩ, ithuĩ Sorio, andũ a Sorio tũngĩnengerwo maĩ ma boahũrũ tondũ tũtikuga ma kĩrĩma, ma kĩrĩma nĩ tũĩ marehwo ma kĩrĩma nĩ mũici ũngĩ tondũ aratũiya nginya mĩhuko. Tũkoria maya ma na gũkũ irima rĩ, na kwĩna ngerekano ya andũ arĩa mena boahũrũ, mũndũ wĩna hinya ũhotete kwĩrutĩra rĩ, ithuĩ no tũgacĩra na tũhote gũthiĩ na mbere. Kaunti nĩ yamahire maĩ ma kũnyua no andũ matirarĩma mĩgũnda. Ũngĩkorwo wĩna mũgũnda ĩka 4 na wĩna maĩ nĩ ũkũrĩma irio ciaku cia nda na cia kwendia, na andũ aya ũrona gũtirĩ ũndũ menaguo, matirĩ na irio, matirĩ na mbeca, na nĩkĩo ũrona tũgũka kũgeria tu gũteithĩrĩria handũ hanini tũngĩhota gwĩka atĩa, gũteithĩrĩria. Tiga kwaga mbura o ta mĩena ĩngĩ mĩingĩ ya Laikipia, matũũra ma Sorio no makoragwo na wagi wa maĩ. Rĩu thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩgĩikĩrio mũrigo ũyũ nĩguo kũhũthĩria mũingĩ ng'endo ndaya iria mathiaga magĩcaria maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ ona ma kũnyuo nĩ mahiũ mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.